Nake atumenyithie maria ari namo kuma mwonoria wa Bomas of Kenya Mase Wandia gikonira atuigwa tumenyithie uria maundu maikire ndagike no twika tukinyitanagira nawe ihinda kwa ihinda nigetha ukorwo uri maitho na matumaitu ku mwena wa Bomas. Oibida rĩa ndagĩka 15 thĩinĩ wa Bomas of Kenya kuria ni utariri munene wa gĩturwa gĩa president maumirĩra ni marakorwo makirekererio ni commission ya ithurano na mibaka na kuringana na ndũmĩrĩri iria mũikarĩri gĩtĩ Wafula Chebukati arĩkia kurekereria kĩndũ ta ndagĩka 10 ũguo mbetũku ni atĩ ibinda-inĩ rĩrĩ maobithaa 130 kuma icigo-inĩ cia ũmbunge itiganĩte ni marĩkĩtie gwĩkinya metereire gũkorwo makĩbeana maratathi mao ma form 34A na niguo makoro makithurimo ni commissioners ma ithurano na mibaka aria wira wao marathie na mbere na gwika uguo na mundu ungi ni ate gukinyira ibinda-inĩ rĩrĩ metha no irathie na mbere na kuongererwo na maobithaa ma uthurimi no marathie na mbere na kuongererwo na magikirwo ati kwa ibinda rĩa ndagĩka 15 ni magĩrĩirwo gukorwo makirikania na uthurimi wa fomu iria irathie na mbere na kuingira thini wa Bomas of Kenya na muriuki wa mshoki na Winrose Odumwe na mwirori wa Inooro TV no kumumenyithia ati ibinda-inĩ rĩrĩ thini wa fomu iria irĩkĩtie gukinya kuma icigo-inĩ cia ũmbunge ikinyite 15 na kuma o muthenya wa ira ni ati o gutwara mwirori wa Inooro TV kumuonia maundu maria marathie na mbere ni ati no nyende tukorwo tukibutia icigo cia iria ikinyetie ireketie kuthurimo gukinyira riu ni twina Baringo Central, twina Ojororok, twina Kathiani, twina Kangundo na Lamu West, Odumwe na Webuye East. Icio nicio irakoretwo ithurimetwo kuma muthenya wa ira na muthenya wa umuthi riria muikarigite akorwo agikinyia aba ni ongerera icigo ingi cia ũmbunge kuma miena itiganite na icigo iria ciongereirwo na ireketie kuthurimo ni gicigo kia ũmbunge kia Dia county-inĩ ya Kirinyaga, gicigo kia ũmbunge gia Gatundu ya Muburo, ino ni county ya Kiambu, Yata ni county-inĩ ya Machakos, Anaipkoi ni kuma mwena wa Uasin Gishu ona gicigo kiu ni gitwikite gia kuthurimo gukinyira riu Moiben, gicigo kia Moiben kia ũmbunge kia Moiben, Uasin Gishu, Nandi Hills mwena wa Nandi county-inĩ ya Nandi, gicigo kia ũmbunge kia Gilgil kamenyithagia na fomu iria marĩkĩtie gukinya kana iria irĩkĩte gukinya na iria marĩkĩtie kuthurima gukinyira riu na koguo agikorwo akiuga andu ari mekinyete guku ona gikorwo ni ma agents kana ni kuma ciama itiganite reke gutikagie mundu ukuthogotha thayo wa maobithaa aya are marathie na mbere na kuthurima maratathi tondu ungitwikate ni ukuthogotha thayo kana ni ukurete gereta gahiha ni ugutweka wa gutweka mutaratara uyu ukorwo kithi na mbere na njirete gwete koguo ibinda-inĩ rĩrĩ reke gutware Harambee House wabici-inĩ ya president na niguo tukorwo tukithikiriria maundu maria mareumiria mwena wa Harambee House.